ani kada William Ruto ni kiguoya ko William Ruto ni mundu mekona ni ahingagiria Gachagua gwake kiroko ohoro wa kugeria ku dictate MC no kwaria mathiko no te kwaria no guthoma tribute no te guthoma ndi na uru ngoretwo ndikua kuma last week niguo turigaine niguo Ngai ni akoretwo mwega wikio ni akorwo irio njega tondu tukirio muoyo na no turahuhia thengia maundu kome maingire no twakemitobora uo ndikigeithie muroreri kuria gwothe aturorera ri aria meturagira me Kenya aria maturagira me kuria diaspora muno tumageithie me kuria gwothe mari mamukire ngeithi ciakwa ndimere ndie na uru Ngai no akimenyereire ire mana miambato na mikurukiriro icio ni party ya muturire icio ni party ya siasa ni party ya maundu maria twikaga na koguo iguru ria mothe tukaiga mwathani akirio giteini na ndikenda cenjia ritwa ni undu wa mundu wa twirorera umuthe kwi muthenya wa mbere tugiaga followers every day ni tondu wa mundu wa twirorera muthenya wa mbere jitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na ngoragwo ndi chairman wa Nugema na ngoragwo na YouTube channel etagwo Honorable Kijana Msafi ni twanageria na andu kuria tugakimahe uhoro wa uteti na riu ino niyo show ira itagwo ya baratha na ndigicokeria itungati ici ngatho no korwo matingĩkĩenda gwĩtwo itungati tondu itungati nĩ rĩtwa labeled ya andũ arĩa tumaga rigatho Gachagua thutha no nĩ makiugaga nĩ andũ a media o matirĩ mwena magĩkoragwo nĩ makiugaga ũguo nĩguo but ndikimacokerie ngatho nĩ tondu no nĩ masacrificeaga mahinda mao tukagĩa na kanya ga guthathaurira andu aitu uria kuri na actually by the way ndimucokerie ngatho tondu show ino noyo area show yaragia maundu mala legit twire erorire itu ungigathie kwina YouTube channel ta milioni 1 no ungiganda ku verify kaundu karathi na mbere kana ni kama heni ukaga thiini wa show ya baratha thiini wa channel tukoragwo nacio cie panel ino yitu sure ku ni ugukora uhoro wa ma ithu tutikiraga ndeto cumbi tutirutaga ithu twaragia plain truth tondu guo niguo twaraneire na show ino twamiambiria muthingi-ini wa kwira a Kenya uhoro wa ma na uguo ndikimucokeria ngatho tondu na nyona mutigikiraga ndeto cumbi uria twauga ni mukinyagiria Wanjiku uhoro utari muongererekeru na kaire tuthiete na mbere ni wega tutherie he kaundu andu makoo magiconfuseka mageciria ithu tukorwo turi a DCP ithu tutikorwo turi a DCP na ithu gutire mwena tukoragwo ithu kindu twikaga taru show no twinayo ni one of the shows ni imwe wa show iria nyingi tukoragwo nacio thiini wa channel ici na maybe tondu ni undu wa andu gukenda show ino ni gikorwo githie muno koguo ru andu magaconfuse kama kauga ati maybe media ici ni cia DCP no nyende gutheria ithu gutire indo tutekiraga cia thirikari ciako bata ni tukinyiria andu information no juge show ino ni imwe wa show nyingi iria tugikaga kabisa hau ni hega uguo au ni hega gutheria tondu uguo niguo gukiri na tugiingira maundu-ini ma siasa Mheshimiwa Kijana Msafi over the weekend ni turakionire mutongoria wanyu arakiri kuria Nyeri na ni gutana kinya sad ni akoretwo agika rariko ciganona na tukiona bisa andu meyumiritie muno tukiuka ni bisa cia makara ni photoshop kana niki no andu mari aingi no ni kuonekire handu kundu kwari na andu aingi muno makimariria na muthenya wa sad naguo magithi kuria kanitha na ni gukiri na maundu magithii na mbere mara niyo mehurire mara ni thikari mara ni beti mara ni wa mubi mara ngano agabungi atatu agaki untouchable hihi no nyende ukorwo githereria mwiroreri haha maundu macio mothe maria ma happened over the weekend megie mutongoria wa Rigathi wa Gachagua ni atia kurathire no twire atiriri niki mutahurirwo rari-ini iria mwakire nacio na hau ni wakire handu hega ha kuhurirwo ati kuretereirwo riria mwe kanitha no guo muragikorwo mukihurwo kana mukihura Koto ega DPP atoya ni hahega ha kuhurirwo rari nene hega rari ni okay ni sense handu haria mungiahurirwo wega ri kana handu haria hari na kiwanja ni handu kiwanja-ini gutire handu hega ha kuhurirwo atire handu hega poreni ni undu wa miario in fact gutire mundu wagirirwo kuhurwo actually I withdraw my statement atire handu hega ha kuhurirwo gutire mundu batie kuhurwo kana ni nyumba kana ni kanitha kana ni gwakurire kana ni wira-ini gutire handu hega ha kuhurirwo tondu bururi uyu wina wiathi na ni
gũkĩrĩ na watho na andũ othe mabatie gũikara maigĩte watho, andũ mabatie gũikara mena thayũ me kũrĩa marĩ, andũ matibatie gũikara ta nyamũ. Mũndũ wĩ wĩra-inĩ akona rĩrĩa rĩega rĩa kũrutaga biacara gake, hatarĩ mũndũ ũramũharass kana kũmũria anything. Mũndũ ũthire kanitha agathiĩ kanitha agacokorerwo nĩ mũtungatĩri, magathomerwo mathoma, makahoera bũrũri na makainũka makahotha mĩhothi yao, gũtarĩ mũndũ ũramoria kĩũria, tondũ thayũ wa bũrũri ũyũ nĩ waitĩirwo thakame, na waitĩirwo thakame nĩ maithe maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ atũnyitĩte bũrũri mĩgwate na tũkahana ta tũtuĩkĩte ngombo bũrũri witũ, maithe maitũ makiuga gũtingũthiĩ ũguo, makĩhotha magĩita thakame, nĩguo DPP ũkahota kuma haha ũgathiĩ gwaku kũrĩa wĩikaraga, ukaima hau ugathiĩ wĩra-inĩ, ukaima hau ukoya ngari yaku ugathiĩ Nyĩrĩ ũgeka shooting, ukainuka gũtirĩ mũndũ ũkũria kĩũria. Na thayũ ũcio nĩ ũrĩheirwo thogora nĩ maithe maitũ, nĩkĩo ndakiuga gũtirĩ mũndũ ũbatie kũhũrwo na gũtirĩ handũ hega ha kũhũrĩrwo. Na nĩ tũkoretwo tũkiumagaria kĩama, actually tweka show ya mbere ya mwaka ũyũ, nĩ ndamwĩrire agenda itũ ta andũ a kĩama kĩa DCP 2026 nĩ kumagaria kĩama na kũ make sure kĩama gitũ nĩkĩo gĩatuĩka the most popular political party. That is the agenda 2026, ndamwĩrĩte ũguo, and we are still on that course. Nĩ ũkuona nĩ tũrathire kũrĩa Kĩrĩnyaga, na tũrathire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na twathiĩ kũu nĩ twakorirwo na rally njega mũno actually. Rally yarĩ thaka mũno mũthenya wa Saturday, na andũ nĩ meyumĩrĩte aingĩ gũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na mũno gũthikĩrĩria mũtongoria wa kĩama gitũ ũrĩa nĩwe His Excellency Rigathĩ wa Gachagua. And the show was, and the rally was very successful. The public participation was very good. The turnout was very much encouraging. Gwĩciria nyene monire mbica andũ nĩ meyumĩrĩtie, na ithuĩ tũtiĩkaga mobilization, ithuĩ tũhũthagĩra tuthiaga naturally kũrĩa andũ marĩ, na twathiĩ andũ makeyumĩria, tũtiĩkaga mobilization tondũ na mbia cia gwĩka mobilization tũtikĩrĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩbutirwo wĩra, ndakĩrĩ na mũcara ta William Ruto, na rĩu na mbia cia gũkĩhe andũ nĩ cigĩciagaga. No twende gũkĩhe andũ kĩndũ, no na tukiendaga nĩ kĩagaga, tondũ mũndũ witũ nĩ wenda makane ũkare mũrĩinĩ ti ũkare ũmenye Rigathĩ nĩ abutirwo wĩra, no arĩ na mbeca nginya akĩingĩra, na niĩ kijana mũcabi ũndoretie ũguo rĩ, niĩ no nyone ngiri ya gũkĩhe andũ kweri, no Gachagua no ndĩkĩna twana tũndengeretie ta tũrabatara kwenda na gũthoma mbeca iria na niĩ ndikĩrĩ mũcara, ndiĩ mũndũ nyandĩkĩte, wewe mwendũ ndiĩ mũndũ nyandĩkĩte, maratuga mũtirĩ mbeca cia kũheana na aspirants nĩ metagio mbeca, na Gachagua thiĩ Manju akinengerirwo mbeca, kaĩ mbeca icio ithiaga kũ? Wa mbere no wega tuge atĩrĩrĩ, ndamwĩrire ciama ciagaga gũkũra, ciaga resources, na ciaga resources mũtingĩhota gũthiĩ gũciendia, and therefore rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini kĩroneka thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa DCP nĩkĩo kĩratũma wone kwĩna activities. Wathiĩ kũrĩa headquarter ũkona kwĩna activities irathiĩ na mbere, wathiĩ rĩngĩ ground-inĩ ũgakora gwĩ kũndũ tuma rallies. So the small available resources iria ironeka rĩ, from genuine supporters rĩ, nĩcio kĩrahũthĩka kũ make sure the party is vibrant na activity nĩ irathiĩ na mbere. So the bottom line was ithuĩ tũtikoragwo na mbia cia kũrĩha andũ, tondũ na tũngĩenda kũrĩha andũ tũgũkĩmarĩha na gũtikĩrĩ na mbia. So maita maingĩ nĩ akoragwo mũtirĩ na mbeca nĩkĩ, na tarĩu Gachagua angĩenda tuge nĩenda kũrũgama president, o president nĩ oragio net worth yake. Gachagua akĩeherio gĩtĩ-inĩ arĩ na net worth ya almost 7 billion, arĩ na 6 billion nĩguo ndarĩ mbeca atĩa. Aya inyuĩ arĩa mũrũmagĩra Gachagua mbeca, whatever how much worth he is, whatever the billions and all that, umenye your worth nĩ ngari wĩ nayo, nĩ gĩthaka wĩ nakĩo kĩa eka 300 kana eka 100 gĩtarĩmagwo nĩ mũndũ, nĩ mĩcege na nyenje kũu na nyoka, mbeca iria wĩ nacio bengi, nĩ ng'ombe iria wĩ nacio, mbũri iria wĩ nacio, apartment rĩngĩria mbeca, rĩu no ũkore mbeca iria wĩ nacio rĩngĩ solid cash rĩngĩ nĩ kĩndũ ta milioni 500, na wĩ worth billion 7 kana wĩ worth billion 4. So actually so bottom line no tũrakĩgeria gũkiumĩria kĩama with the limited resources that are available, tugakimake kĩama gĩkorwo vibrant, na nĩkĩo Rigathĩ akoretwo akĩrutĩra mũno actually go make sure we ndarakua ngoro ona hũrwo no araimagara, ona okorwo arĩa angĩ nĩ makomire, the other principles nĩ makomire, we no araimagara gũthiĩ gũkĩaria na Kenya nĩguo andũ aitũ matigagĩkue ngoro. And
nä tå rakionire rä u kå rä a å thaya nä kwagaruruka na kaå ndå kau gatirarä kaå ndå kega actually tondå nä twakonire kå rä a Gatå ndå na niä ndarä Gatå ndå ndirarä kå rä a å thaya nä wega theria haha tondå kå rä andå makä hå rä ire thimå må no makienda kå menya kana ndä kä rä sawa niä ndirarä å thaya nä mwä ndarä gä cagi Friday then weekend nä mwä he andå twarä na inyuä åguo ndinakorwo ngä hota gå thiä kå rä a å thaya but nä ndarä kå rä a Gatå ndå 2 weeks ago na kä å ndå kä u kä racokerirwo kå rä a å thaya rä no kä o kä arä Gatå ndå na ndawitnessire na station ĩyo ndĩarĩ njega biũ na nĩtũkĩhana tũkĩmĩaria tondũ thigari icio nĩ ciahũrire andũ mũno na nginya gũikia tia gas kanitha-inĩ na kũrĩa Gatå ndũ kwĩ ciana ciaringĩkaga nĩ tondũ wa kwaga rĩera na athuri amwe nĩ makĩna thĩna tondũ kanitha ũkoragwo na andũ arĩa akũrũ aingĩ moco kanitha cia icagi nĩ ikoragwo na andũ akũrũ mũno andũ arĩa mena health issues na amwe na matirĩ macemania na ndogo ĩyo ya maitho na rĩrĩa mahũrwo tia gas icio rĩ andũ acio rĩngĩ amwe nĩ mekwa nginya rĩera nĩ tuonire ũndũ ũtarĩ mwega mũno kũrĩa ũthaya na nĩ nginya hena mbica irathiũrũrũkaga ũrĩa ciana irahũrirwo ciana igecokanĩrĩria handũ stairs-inĩ ciana nini mũno na ciana imwe warora rĩ nĩ rika rĩa twana tũrĩa twakwa. Those are very small kids. Ciana itoe thirikari, ciana itoe William, ciana itoe Gacagua, ciana itoe K, itoe kumana utonya, ciana nini itoe horo wa thirikari. Na horo wa gukorwo makihura tia gas kanitha-inĩ na guthie kuhura andu kanitha-inĩ ri. Kau nĩ kaundu matuĩte matua. Na nĩ undu wiho. Na nĩ undu maikarĩte thĩ na undu ucio gabangwo wega na William Ruto nĩ atuĩte matua kũra Rigathi kũrĩa guothe gũkorwo agĩthiĩ kanitha-inĩ na ũndũ ũcio niĩ ndawonirie o gatene na nĩ nderire Rigathi tondũ ũmenye William Ruto ndakoretwo akĩamũkĩrwo wega mũno makanitha-inĩ na nĩ ũkuona kũrĩa akoretwo agĩthiĩ gũthoma arĩkia gũthoma gũtigagwo kwĩna mbara na nĩ monete ũguo tondũ nginya kũrĩa athomire kũrĩa Gatũ ndũ North hĩndĩ ĩrĩa gũthoma kũrĩa Jesus Wina William Ruto gũthiĩ makanitha-inĩ rĩ ndakoretwo akĩamũkĩrwo wega ũrĩa amũkagĩrwo tene na ũndũ ũcio gacũngĩrĩria William gũkorwo akĩremwo nĩ gũthiĩ makanitha-inĩ mũno ta ũrĩa athiaga tene rĩu nĩ araigua woiru ona nake Rigathi nĩ athiĩ kanitha-inĩ kũndũ na athiĩ amũkĩrwo wega mũno nĩ andũ na akenererwo ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte William Ruto akorwo akĩigua wiru William Ruto athiĩ kanitha-inĩ atigaga mirioni 50 agatiga mirioni 30 agatiga mirioni 20 na bado still ugakora ndanakenererwo ona ugakora onaima gĩcagi kĩu andũ matigwo makiuga nĩ one time ũndũ ũcio ndũkũmũkenetie no Rigathi athiĩ kanitha-inĩ handũ athiaga akahotha kũringana na kĩrĩa nakĩo ndauga nĩ abutirwo wĩra no nĩ athiaga akahotha 500,000 nĩ athiaga akahotha 400,000 ta rĩrĩa twarĩ kũrĩa Gatũ ndũ nĩ ahothire ciringi 500,000 na andũ magĩikĩrĩria arĩa makĩrĩ nake kũrĩa Gatũ ndũ tondũ kwarĩ na mwako wakagwo wa gwĩkĩra compound ya kanitha Kamburu ũguo we athiĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ahothaga either 500,000 kana 300,000 kũringana na ũrĩa ahana mũthenya ũcio na agakenerwo mũno rĩu ũndũ ũcio ndũkenetie William tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũringana nake atĩ Rigathi egũthiĩ kanitha-inĩ athiĩ akenererwo na ahotha 300,000 William ahotha mirioni 30 na nĩ arega gũkenererwo rĩu kaũndũ kau rĩ nĩ arona nĩ kararehe thĩna gakamũgũithia mũno ciaca ciake na ũrĩa ingĩra andũ aitũ no wega mamenye atĩrĩrĩ William Ruto nĩ atuĩte matua ma kũingata Gachagua kanitha-inĩ na nĩkĩo no ngĩrora rĩ matirahũra Gachagua mũno hĩndĩ ĩrĩa areka mĩcemanio kũrĩa street-inĩ matirahũra Gachagua rĩrĩa ekũrĩa rarĩ-inĩ matiramũhũra no rĩrĩa aingĩra kanitha mũthenya wa kiumia rĩ nĩguo maroka kũmũhũra marenda kũmũingata kanitha marenda kũmũingata kanitha na that is the plan na ũhoro ũcio nĩ ũcirĩtwo maita maingĩ na nginya evidence twĩ nacio marenda kũmũingata kanitha na nĩkĩo marataima na actually tarĩu kanitha tũrĩga gũthoma rĩ nĩguo abangĩtwo ndagathome na thigari cigabangwo ikinye kanitha-inĩ ũcio tene mũno acirika macokithio na kanitha ũhingwo Gachagua ndagathome kwa mũtino thigari ciahetwo wĩra rĩ igĩkinya cienjerere acirika magĩkorwo nĩ matonya kanitha-inĩ naguo mũcabara wa Rigathi ũkorwo nĩ wahĩtũka tũkĩingĩra kanitha-inĩ twaingĩra kanitha-inĩ rĩ thigari ciokire cienjerere mambirie gũikia tia ngasi na mambirie gũtũhũra ngarwanyita rĩu
gwiciria muthenya wa Sunday ri maramenya nĩ mekũri correct mistake ĩrĩa mekire maramenya service ndĩngĩthira rĩu marokire maraingĩra thĩinĩ marahũra ngari mĩcinga marahũra ngari mawiri screen maraikia tia gas kanitha-inĩ na marambia kũingatithia andũ mararehe mbara njũru mũno ya mĩtĩ ya macembe nginya nĩ monire Rigathĩ na atungatĩri na ciana andũ othe marĩ mũkanitha-inĩ marageria gwĩka atĩa marageria kũrĩa mũgũnda-inĩ so it is a plan that is there na nĩ madecidete nĩ matuĩte matua nĩ mekũingata Rigathĩ kanitha-inĩ na no wega njĩra itũ tĩrĩrĩ tondũ nĩ mũhuhu nĩ mageretie initially gũtarget mapasta kũrĩa Rigathĩ arathiĩ gũthoma mapasta macio makahũrĩrwo thimũ makerwo mũndũ ũcio ndakanathome kũu rũciũ na niĩ njaragia ndeto itoĩ na njaragia ũndũ ingĩcokera state nĩ ĩgeretie not once not twice state nĩ ĩgeretie gũkorwo ĩkĩ-approach mapasta okorwo Rigathĩ agathoma kanitha fulani rĩ ũkahũrwo thimũ makerwo mũndũ ũcio ndagetĩkĩrio gũthoma kũu rũciũ rĩu mũtungatĩri wa kanitha rĩ nĩ ekũremwo kugiria andũ gũthiĩ kanitha nĩ ekũremwo o ta mũndũ nĩ ekũremwo kugiria Rigathĩ ndagathiĩ rĩu mũtungatĩri akĩremwo nĩ kugiria Rigathĩ ndagathiĩ rĩ nona Rigathĩ agĩthiĩ agĩthoma athoma rĩ arĩa makaga kũiganĩra na nĩho maraumania na rĩrĩ tondũ mũramwĩtĩkĩria athome rĩ tũkũmũhũrĩra kũu kanitha-inĩ thĩinĩ twamũhũrĩra kanitha-inĩ kũu thĩinĩ rũciũ aiga nĩ egũka rĩ nĩ mũgetĩkĩra tingĩtĩkĩra ona kanitha ĩngĩ a good example nĩguo ndũitũ manyitwo ndageria kuga kũrĩa arahũrirwo mũthenya wa Sunday thaya rĩ kanitha-inĩ ũcio rĩ ciana iraga rĩera rĩ andũ akũrũ maraga rĩera rĩ hathara ĩroneka rĩ Rigathĩ angiuga nĩ egũthoma kuo Sunday rĩ kana ũcio nĩ ũgetĩkĩra nĩ makarega na matikarega tondũ mena ũru na Rigathĩ no makarega tondũ nĩ marona atĩ no tũkũrehe tondũ nĩ tũkwendete no twakũrehe rĩ andũ aitũ innocent nĩ megwĩka atĩa nĩ mekumia handũ nĩguo tũgĩe na thayũ rĩ ndũgatinde ũka gũthoma na ithuĩ so that is what they want tondũ marageririe plan A ya kũrĩra ahunjia mablock Gachagua gũthoma kanitha-inĩ plan A rĩ ĩragũtha ihiga rĩu plan B rĩ nĩ kũu kanitha-inĩ tũkamũhũrĩra kũu thĩinĩ nĩguo Sunday ĩngĩ mũigua nĩ egũthoma kũna arĩa andũ mageka atĩa Gachagua ũka gũthoma gũkũ ningĩ tũhũrwo kau nĩko ga strategy karĩa mareka atĩa marahũthĩra nĩ wega njĩra andũ aitũ that is the reality na ũndũ ũcio wĩho na rĩu William Ruto nĩ arahĩtia na ithuĩ tũkũmũtigĩra Ngai tondũ kanitha ũcio arahũra rĩ no kuo aturagia maru kanitha ũcio arahũra rĩ no kuo ahoeirwo na kanitha ũcio arahũra rĩ no kuo anarĩrĩra nĩ kuo anahoya arekerwo na nĩ kuo andũ manamũiguĩra tha na rĩu kanitha ũcio ũmũthĩ ũyũ nĩguo areka atĩa nĩguo arahũra rĩu niĩ William Ruto kĩrĩa ingĩmwĩra tũkũmũtigĩra Ngai tondũ kũhutia kĩgongona nĩ kĩrĩ mwene angĩkorwo kanitha nĩ ĩrĩ mwene rĩ niĩ ndikũrũĩra kanitha reke mwene kanitha amwĩrũĩre reke mwene kĩgongona amwĩrũĩre mwene kanitha nĩ amwĩrũĩre nĩ arahũke arũĩre kanitha yake nĩ tondũ mapasta matirĩ na mĩcinga mapasta matirĩ na mĩcinga andũ acio me vulnerable so pastor ona angĩenda rĩ ndangĩhota kũrũĩra kanitha against state ĩngĩtua matua ma kũhũra kanitha rĩ hatirĩ ũndũ pastor angĩka na tondũ pastor onake nĩ mũruti wa wĩra nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mwene kĩgongona rĩ reke mwene kanitha arahũke erũĩrĩre ĩno mbara ĩkwenda mwene kanitha amĩrũe na wewe ndũngĩtara mũtongoria wanyu agĩtige gũthiĩ kanitha ndingĩmũtara atige gũthiĩ kanitha tondũ nĩ mũkristiano na nĩ mwĩtĩkia kana agathiĩ kanitha ĩrĩa agĩthiaga andũ agũtiga kana athomage online nĩ mwĩtĩkia kana athiĩ kanitha ndagatinde agĩtangatha nĩ mwĩtĩkia wa mbere ndangĩhota gũthiĩ ahithĩte kũrĩa guothe arĩthoma no kũrĩmenyeka nĩ kwarĩ na ndingĩmwenda agathiĩ kanitha tondũ nĩ mwĩtĩkia na ena wĩyathi ta mũkenya ũngĩ o wothe wa gũthiĩ harĩa ahoyagĩra mũthenya wa thabatũ ũguo ndũngĩmwenda agathiĩ kanitha kĩrĩa ingĩra William Ruto na njĩra William Ruto tĩrĩ onjĩrĩ William Ruto akorwo nĩ mũndũrũme rĩ tiga gũthiĩ kũhũra ciana itoĩ kuma na gũtonya tiga gũthiĩ kũhũra ahunjia tiga gũthiĩ kũhũra aciari aitũ akũrũ mena mĩrimũ ya health issues nĩ ũndũ wa mĩaka akorwo wĩ mũndũrũme rĩ hingagĩrĩria Gachagua gwake kĩroko Gachagua gwake nĩ ũtũĩ gwa Gachagua kwa Gachagua nĩ wa Munyũrũ na rĩngĩ kũrĩa Karen na Ruto nĩ gwa Gachagua mũciĩ agĩkorwo William Ruto nĩ mũndũrũme rĩ gwakia kĩroko Sunday rĩ nĩ oyage mĩkoro ya roya na akoya thigari icio arahũthĩra magathiĩ makahingĩrio Rigathĩ gwake nyũmba ndakaume nja wa gate arĩa gathome kanitha-inĩ agĩkorwo nĩ mũndũrũme
no giko giake guthi kuhura ciana ri kiu ni kiguoya ni kiguoya William Ruto ni kiguoya William Ruto ni kiguoya William Ruto ni kiguoya ko ni mundurume ko William Ruto ni mundurume angiroka kwa rigathi kiroko tene thina sara taumite akamuhingiriria ku ndagathie kanitha no atakire Ruto huraga Gachagua ndaithetie ni William Ruto huraga Gachagua Ruto taru kuya no korio riri chuma riri no korio ndwathire thukuru na ni enjo no wathire thukuru ni kweto na ndikwenda huthire kiugo kindu no ndikwenda huthire ignorance yaha tondu no ignorance ri ti wega no taru kuria Nyeri ni Ruto ahurire Gachagua kana ni uria murauga ni William Ruto wahurire Gachagua na no aramuingata kanitha-ini na ikyo ndakwira ati Gachagua no wathire thukuru thigari ri ikontrolagwo ni state magana maheni ni state no munene wa state Ruto ni president tiguo uguo ri mundu uria urahura Gachagua mundu urahura ciana citu na atumia itu kanitha-ini ri ni mundu ugwitwo William Ruto niwe munene wa state niwe ura control thigari niwe controlaga jeshi niwe wina mbia cia control mikora niwe wina mbia cia control kugura mabanga niwe wina mbia cia kawaga nuo othe wanyita na video iho na by the way na no mwikirire andu aya video iho GK ya thigari Land Cruiser Land Rover coordinate na ngari ya matatu ngari igire house tena number plate ngari ya matatu kaima nguna mitera macembe na Land Rover ya thigari kaima thigari na micinga no tha makambia kuhura kanitha-ini makihuraga ciana na atumia meroreirwo the video is there anyita so mundu uria urahura rigathi wa Gachagua na we determine kumuigata kanitha-ini ni William Ruto ani kadaiga William Ruto ni kiguoya ko William Ruto ni mundu mekona ni ahingagiria Gachagua gwake kiroko atane maguthie kanitha nyatiga thikura ciana kama ni mwanaume no akiri na mwena uyu ngikora agituika ni Gachagua ura kihura no ngi convince mundu atia mundu tayari kwa mumbi kana aria mararia no ti Gachagua ura hura no twiri atiriri makimana facts ciona nginya marenda guthitanga Gachagua na actually ri kuma kambeini yo yanyu tuonete mundu ugwitwo Gathoni wa Mucomba ni araugire no inyu muhuraga na Koimburi onake ni araugire ni inyu mutumaga goons na nowe wanjia abducted riu mukenya akumwitikia ati ngina guku tinyu muratuma mikora na thikari agatuma thigari guka kuhoreria mikora eno thikari ndina watho mathina watho etio mena igoti matitimanyite andu acio othe mari kamera-ini tugitue ni turehura ni sawa tutue ni turehura na tutue andu acio ni itui matiri ho tutiraheania maritwa mao namba ciao cia thimu thigai ndimagire ithie mahingire matware ciana mathimbo ho kama ni wetu aiko ni ituri ni mamoe mamahinguri itagora meke atia na mamohe yako ni itu no mundu mukigu in fact no mundu wina ugo wa hakiri no mundu wina ugo wa hakiri ungiwa ni rigathi urehura ani njaragia uria ngwenda ni tondu urenda kuga njaragia uria ngwenda ni utie mundu tigagira njaragia uria ngwenda no mundu wina ugo wa hakiri wanyita no mundu wina ugo wa hakiri ungiuga ni rigathi urehura no mundu wina ugo wa hakiri urenda kuga ngira bishop na prophet ngina Kanyari onake akiugite na ni mutunda Kanyari ni muguruki ona uthi mundu bati guthikiria Kanyari bururi uyu akiri wanyita Kanyari ni murata wakwa no gacira kau aragira ri ni ambitio guruki riu wanyita na njire Kanyari kara kanitha-ini nitukurehe sadaka we niwe wi murata wakwa you know that niwe wi murata wakwa atutiri uthu ikara kanitha-ini nitukurehe sadaka no horo wa kuoya kamera ukambia kwaria matu maundu toy we murata wakwa uraingiria siasa jazi other day ni uraingiria siasa ona ndu roho kiremba giote ti wega no wambire ukakumira ruta political analyst atugaga ati ni rigathi urehura we wi muguruki ai ara wathimeni uguo nginya Kanyari agio akiona we no okay no fati no gathikiria Kanyari Kenya agire na ashirika no tuthikiria Kanyari kanitha-ini no mundu ma siasa ri no gathikiria Kanyari na ndio ugo murata wakwa ni murata wakwa you know that is my friend wanyita ni Kanyari ni prophet kanitha-ini ni athikiririo ni ashirika ake no guku nja wa bururi ri gi siasa no gathikiria maoni ma Kanyari twambia hau ndigaga ndo video yake ni muguruki no ga muguruki acio ni aguruki we no ona video akiuga uguo ni Gachagua urehurire video ri Kanyari akiuga ati Gachagua urehurire ri ndarorire Kanyari ndiramuiguira tha koguo ndani ro ni kega tumire muiguira tha Kanyari arauga ni arugama giti na tonaiga ni arugama giti ri ni hindi aroka siasa-ini siasa cia tena thiini wacio ri muthenya umwe ariteng'erio kuria Njiro
aritengerio kilomita 5 atakinyete kuhutia thi na ria oka guturirira tukamwe no gutengeragia niwe niwe tukamwira etia zareka ito uti maafika ku na nä ndamonie tondå twakärä gwake kanitha-inä hä ndä ya candlelighting. He is my friend nä ndoni andå a maabigana kå rä a ciaca cigå cika kå rä a Njiro na Nairobi rä agåtengerio kilomita 7 ategå kinya thä agoka hå mä te hau rutä te rå mä auga nä arahå ra tå kamwe we no retengeria tå kamwe tiga gwä tengeria må thuri. Haya mwecimba tå gä thiä na mbere rä twehere å horo-inä å cio rä Rigathĩ nä aroka wega må no na akauga nä arä a marakä må hå rire no gå tirä må thenya no mwe tå rä tuona Rigathĩ agithio na kwandikithia statement maybe okoti gwa thigari kwa IPOA niki atathiaga kwandikithia statement no umenye IPOA ikoragwo independent body ndiekite kiria ndiekite statement maita mara mothe ahuragwo na niki tutakionaga agithikiriria reke ndikie neka statement ri kamundu gaka getagwo Murkomen ri ndigetio kamundu tondu gatira deserve gutio ri angire mundu wa gutio ni tungira mutia ni maundu maria areka ri kamundu kau kaumagira kaiga atiriri thigari ni cigwika uthuthuria na andu aria meka iko ni mekunyitwo uguo niguo kaimagira kaiga anyita na ugatuika IG ni agwika investigations uthi investigation no mwere yako maita maria mothe Rigathĩ ahuritwo au ni twahurio gatundu wiki igiri ndigwo twahurio gatundu wiki igiri ni turahurirwo kuria uthaya mweri muthiru ni ahuritwo kuria Kagio Kirinyaga andu acio othe mabati uko methe-ini anyita mabati uko methe-ini na nikio ndaiga atiriri mundu uria urarua mbara ino ri ni William Ruto na nikio ndaiga William Ruto atiriri oko nduri kiguya muthuri ri oko nduri kiguya muthuri tiga kuhura ciana umira uthie gwacagua kiroko na thigari na micinga na mikora yaku muhingiririe atanauma na ngikorwo mwe na iko gacagua he mahitie kite ni atige kuhura atumia na ciana ni wega Gachagua atware igoti-ini athia hingirwo aiko he mahitie kite. This man is a coward. He is a coward. William Ruto is a coward. Nikiguya kia njugu-ini aiko ni mundu meri ni athitange Gachagua oko Gachagua he mahitie areka no ndangihura andu ni tondu wa mundu umwe na andu aria magathura William Ruto no aguruki icira Gachagua by then uthia na mbere wa kuhagura nona Kenya tugatara aguruki na kuya William Ruto akona Wanita Kenya Kenya tugatara aguruki na kura iria William Ruto akona gutiri mundu wina mutwe mwega aikarite atia agatucira ikarite atia ai ona kene karia yeti azuria ikarite atia aratara auga ira ona ni aramenya gacindana nao William Ruto ri maundu macio arageria gwika ri koguo nake ni amnyandekite wega ni amnyandekite wega na nikarugaruga na gutie kura akona kura milioni 3 ona aruta kura milioni 3 aruta ku agathurwo nu na arwa na Kenya agathurwo ni aguruki kura ciothe iria ciari cia baba akire ciake eni wina ma biu ni wonete uguo ai nawe mugo akire jama kia ODM makinyitanite ndauga tugatara aguruki 2027 na kura cia William riu aria mathura William Ruto ni aguruki kura iria William akona cio acio ni aguruki atu na Kenya. Haya gutiri mundu nomo wina hakiri cia kenjega ungiukira uthure mundu uroraga ciana kanitha-ini gutiri mundu wina hakiri cia kenjega ungiukira athia thure mundu uroraga atumia akuru kanitha-ini gutiri mundu na hakiri njega ungiukira agathure mundu urokira agathi kuragira thuri akuru kanitha-ini aciaritu gutiri mundu na hakiri ungithura muguruki wa rugamire akiuga ciana ni ihuro rithari cioragwo gutiri mundu na mutwe mwega ungithura mundu wa rugamire barigi ciakiuga ciana ihuro rithari kana ugire etagugire asa chuma augire maratho maguru tikuraga kuni kuraga kai koirira kai na bodo hatia kuratho akiugire maguru no mundu hatia kuratho ha kuratho kogoro ni ogokua ni ogwambata gutiri na ikone gutiri mundu na hakiri njega no anga muguru ugokira guthura mundu wa rugamire akiuga ciana iratho maguru na Murkomen ucio wake ri augite shoot kill kathigugite nigwaugite augite mundu athie guthukia ndaugite uguo augite mundu ukuiria borithi shoot kill kinya mundu ramnyaka kinya mundu wathi nikio ndaiga tugatara aguruki na kura cia William 2027 ngwendo araikora muko ndani andimakaga mbere arietigagira tondu ngakuo muthenya umwe tu agutiri utwathe no tahiga moi arathikirwo na hakuya aigana gathungura ona biwoti no akuire anita na biwoti no akuire ando cio me muthangai-ini tofauti no ati no mutigana tu na mathaa inyuothe ni haria 4/6 no gutigana na tumahinda no mutigana tu na mahinda no anyita mutigana tu na mahinda no inyuothe muico ni ha so ni uti mundu ngitinda akimakia ngamakio ni uria ugatwara na ndagakua ucio ni ngimakia
ngoriete mheshimiwa ni turona riu maybe kanitha-ini ni gukoretwo riu ti safe kuria Gachagua arathie riu advice yaku kuri maybe kanitha iria next Gachagua agagithie ri kana kanitha iria agagithie ri riu magirwo gwika atia guciria kanitha ni gubatara nayo ita kama mucemanio na it's so unfortunate ati kanitha ni koretwo ikihurwo na tutigwete mugambo wao mwega he athuri makoragwo hoi William Ruto amaheire mbia mahuna ri makihana marimu makirita matiaragia athuri meho we metagwa Bishop Makariuki athuri meho metuaga niyo matongoragia ikundi cia dini guku hatiri no mutu twaigua kiaria Ici matinda state wanyita na nikio ndakora atiri bana ni akura kanitha ri ni William Ruto meambitie no rame finance na kamibanga na ahujia ni maramenya kira kirathi na mbere na ni no njugire haha kwina ahujia mwe maranyita na William Ruto kugura kanitha na nguaro ta kamera kwina ahujia mwe manyitani na William Ruto kugura kanitha thiini niguo muone kana Gachagua ni kuma kanitha ehere atiga guthie kanitha-ini kwina ahujia manyitani na William Ruto kuna manyitani nake haya na ni meyo na ni meyo no kwa nda henania ri hindio ngano ndimwete nginya na maritwa kwina ahujia maranyitanira na William Ruto ku make sure rigathe ni ahurwo thiini niguo hote gwika atia niguo hote kwehera kanitha-ini kwina ahujia maranyitanira riu kanitha cieke atia riu kanitha ri ni ndaiga kuringana na hakwa ri bara yo ni tigirwo mwene tondu ahujia ri kwina marugamite na uma kwina ahujia very innocent ni marasafa kwina ahujia ngi mikora maria bia cia William Ruto na mako my coordinate uria rigathe wacagwe gukwa kiroma kanitha-ini ni ndimere mako mari ogi matikaruithie ashirika mahurwo matikaruithie ciana ihurwo mwewega fiu heno ndu mangika kana mwewega fiu na mamenya kiria kirathie na mbere na njire ahujia tiga igwetigira ne jo William Ruto ni amwirite atiriri by the way mukani Gachagua guthoma kwanyu njira amwirite uguo handu ha mumwitikirie ningi agiukira mucoke mumubangire njama hurwo kanitha-ini ri mureidaga agiuke rimwe ikane atia ni mureidaga agiuke rimwe tondu kwina ahujia na ni ndugaga undu itoi kwina ahujia maranyitana na William Ruto kugura rigathi kuria thie kanitha-ini na handu ha ahujia cio mareka uguo ri kabai mumugirie mugira Gachagua rucio ndukarathome gwitu ndangiuka etuguo ndangiuka handu ha kumwitikiria mukauga ni mwa welcome oka akahurirwo ku na ni muramenya ni gubangitwo ni gubangitwo bara to tukuragithia ciana citu turagithia tumite for free for nothing no inyu ni mukona goons tondu Koimburi ni akiugira ni mwene goons ni mwene athia na goons tumarihe naki Gachagua kire na indo tigai gwetua thi tumarihe naki mwetua thi ni mu ithuĩ mbia tunacio cia gũthiĩ kũhotha kanitha-inĩ no tũtikũhota kũrĩha nguni na tũramũgwo nĩ kũrĩha andũ moke mũcemanio andũ aitũ makerehe nĩ tondũ wa wendo wa rũrĩrĩ twoe mbia tũkambia kũrĩha mĩkora twarĩha mĩkora yake na twakirirwo nĩ mũndũ warĩ kĩama-inĩ kĩu kĩanyu warĩ Esperance atĩ mũndũ ũrĩa ũreta mũndũ Gachagua nĩwe mũrũgamagĩrĩra kila kĩndũ kĩrĩa ekũhotha kĩrĩa gĩkũrĩa nĩ gũthikĩria nginya agũrũki ona tiga ũguo no nĩ ndĩtĩkie matirĩ mbeca tondũ wa rĩrĩ rĩu nginya mbere matakĩrĩhire ndakiugĩire haha augire atĩa ndaugĩire haha ngiuga atĩrĩrĩ na niĩ ndiheranagia ngiuga maũndũ marĩa mũndũ ũcio ũragweta augire rĩ mamwe wa marĩa ahenanirie nĩ ũhoro wĩgiĩ security ndaugire ka ndaugire ngiuga ũmwe wa marĩa ahenanirie nĩ ũhoro wĩgiĩ security na ngiuga nĩ kaũndũ very sensitive kaũndũ atabatiĩ kũhenania akĩmenyaga wega biũ onake anahũrwo mbara njeke ta uthi thabarĩ ĩrĩkũ thabarĩ ĩno na nĩkĩo ndĩrera nginya Kanyari akie tondũ handũ tũthiĩte rĩ onake ndaingĩrie siasa he handũ arĩhũrwo mbara ya ikombe na thani na rĩu gakuga buha ambie kuga atĩ nĩ arahũrwo tũkamũrora ta mweri wĩ nja no rĩu ngũria rĩ we ndona atarĩ karume ekore kĩrĩa na Kanyari mũmwĩre by the way ũguo muonaga ngĩtetera Kenya haha he mũthenya ũgakia akore nĩwe ndĩrageria gũtetera Kanyari ũguo ahinyĩtwo nginya akagwa gũkaĩra nĩwanyita ũguo he mĩario ngĩaria mũthenya ũrĩa akahihinywo rĩ ndikamũtetera njuge acio marakũhinya rĩ nĩ arandũrĩte thomeire nĩ arandũrĩte nganĩtie ũkama protect ũguo mbia hinyia cia gũcooperate wanyita ĩrwo menyere mũno tondũ oni njaragia haha gwĩtetera Kenya no kwa gwake kĩroko kĩmwe akore akĩbata ndĩmũtetere
Ahinyĩtwo nginya memero ekora nĩ ciaca araingĩrire na ciaca ci maũndũ maingĩ mũno, so akuje polepole na atige gũbuata kĩrĩa na njĩra Kenya atige gũbuata agũrũki nwanyita atige gũbuata agũrũki. Maũndũ macio areka ma gũteithia andũ kũrĩa njirũ-rĩ macio nĩ mega mũno na nĩ maiganu no matũme athurwo. Ndarabatara gũbuata agũrũki maigane west agũrũki maigane east nginya ndamĩona kĩrĩa arauga na Kenya nĩ ti mũthĩni ati ambia kuga tondu to gukenia William niguo kana yo mbeca Kenya ti muthini no akorwo ni kuguruka riu agurukite akorwo ni kuguruka agurukite Tombe tuwehere kwa bara na kwa kuhuro kana kwa ki no tukiambiriria haria ugire aim yanyu nene mwaka ni ku popularize kiama kia DCP na kuria mbere north kwina bodi igiri ciraugamwo ni MCA hihi ni murugamite andu kuu ni turatigire DP tondu DP ni nurirwo no wa muthembe o acio maci no muguthi kumekira campaign ni hakwa ndigathie no woni ni wira afu hakwa ndigathie tondu hinya uria ndinaguo ri reke huthire popularize kiama kia DCP no ti kiama kingi no ko ni Afrika itu tondu ngage popularize ati angiko nginya kumuthingirũgamia andu twina kiria twina party leadership ya kuria Embu County na kiria na bere koragwo thiini wa county ya Embu. We have party officials there, in fact when marekire press dikana ira kana iyo marekire press officials akia magitu kuria Embu maikomithia cikiria ciekekire kuria Uthaya. So we have our party officials no rumenya kiama kia DP primarily ku nikuo gikoretwo kiri muno gwa kahinda karaya na ne mari requestire marekwo ma field candidate ario handu hatukia na rivals na tukakubali murake metikiria ati ara ni maragwa toko ni kiama kiu kirake na maturi this time atikogwa twake me amakiruta wira agikorera mwore kuni magwire kwa DCP naguo wakogwa kou no tutingirugamia kundu kwina andu aitu akiama tunyitanite mugikiaria na DP yo tondu marahotirwo haha katurugamia na DCP to mutigeire mukigwa tutigerenio na ithu maratwashuire matigo icindo turamera sawa kiama kianyu ngoria tiri mweshimwa nitona kiama kia UDA ni gibangite muno tondu ngina mucemanio uri urakiri State House turoni yacio ni andu mebangite muno inyue mutirona riu tamuko asa kira turamenya ni atiriri reke gutare mucemanio ucio urarire State House ri urare mucemanio wa kindu gitagwo the Governing Council ya kiama kia UDA na ugo ni kuga atiriri andu ucio ronire kundi kuma MCA ngina president andu othe mathuna kiama kia UDA andu ucio mena bia kama matire bia mena bia mbeca mewira kama matire wira na wira kiama kiao ni parliamentary ugo mena itumi o ciothe cia gucaina tondu mena bia kiama kiao ni parliamentary ni athure me mucara-ini nio mena ite ugo mucemanio wa ira urabatie gukorwo wi mucemanio muthaka muno kuringana na privilege ira menayo ta kiama parliamentary na ta kiama kiria kirathana so ndungi compare mucemanio wao wa ira na kiama kia DCP ithuĩ tutire parliamentary ithuĩ tutire na andu athure mekemire kia DCP tigo MCA igana aria twacindire by election gutire mundu ungi uthurĩtwo na kiama kia DCP na ithuĩ we are not even a ruling party gutire mbeca tuheagwo ni thirikari cia kiama uguo there is no way ungi compare kiama kia DCP na kiama kia UDA kiama kia DCP gitigite hinya ni tondu wa mbeca kigite hinya ni gwitikirika kwi muingi onyita maundu maigana mere tofauti UDA ni ithuĩ twakire ndi umwe wao na ni mwendare mumemba wa UDA ni ithuĩ twakire tukimiaka ya parliamentary ndiari kindu twamiambire from scratch iyo kaingira wathani-ini itiguo aingira wathani-ini ri yambia kuraga ciana ri iyorirwo ni andu wanyita riu UDA kiria gitigarite ku ni mbeca bia ciikuo na makonia mundu kwenda bia ni atengere UDA akagire bia ciikuo na makonia to ni mayo bia ni thirikari no andu ni maumurukite nundu wa kiama giki gwika atia kuraga andu na kumatemanga na kumaikia kuria kware kiama kia DCP na kio gitire na bia tondu ithuĩ tutire parliamentary turarira ina contribution cia andu aria matu supportaga niguo twike kindu gitagwo party activities uguo DCP tutire na bia no Wanjiko nake eki mwena witu tondu ena mwihoko ati DCP ingia wathanire ndikoraga ciana ndikoraga atumia na ndikoraga athuri iyo ni tofauti ya na nikio kuona DCP twathi gwika micemanio arariri andu mokaga gaicwa na gaicukuru hatari kurihwo no UDA ri niguo mucemanio wa korona andu ri marihaga mbeca na nikio igua mundu athi UDA
mucemani urihagwo 20 kana ukarihwo 10,000 no kona bado gutire ihu DCP wathi mucemani tuti kindu kuneyo no ni kuihura ni kuihuraga tondu ngoro cia nduri ku ni kuire na mwihoko wa thaa ici wikia maini kia DCP ni ko mwihoko wa nduri mwihoko wa nduri umite kia maini kia UDA anikio maraigwa wiru gacagwa gathi kanitha-ini akahotha mbeca nini iria nacio na akamukirwo wega ile mtu agathi kanitha-ini akahotha milioni 50 na akaukenerwo nikio mena wiru maraiga ne mekumugata kanitha-ini nikio ma sponsor bara mumugata kanitha-ini so that is the difference na mweshimwa ngoria atiri kiama giki kia ndukia DCP ri he ndimwanirira mukiuga ni mugukona migana untinaga tondu wa mucoka ni raugire ni mwetigie mbeca nyingi muno mutia rautire mbeca ni mwanengerirwo na thici muroga mutire mbeca mbeca mwatwarire kuraunchi kia mai kutiko yera aspirant asa guti mundu muyire kuraunchi kia mai utina expiry dates o mbeca muri ona cio wanyita gathori ni waratengerie mbere ya Ndarama na ni kawaida yake ni atengeraga muno atonjeragia kandu igoti-ini ri ona rucio ni okire kundwara gathoni ni atengera mbere ya Ndarama na atengeraga muno no wenda kumenya gathoni ni atengeraga muno oi a time span of 5 months arathama DCP arathie kwa Matiang'i arathama kwa Matiang'i arathie team Kenya arathama team Kenya aroka Jubilee araima Jubilee riu we UDA athamite maita maigana riu ndihenda akinyira muci mieri 6 athamite maita maigana ni gucoka aracokire no abotiga no gucoka muci mieri 6 athamite maita maigana matano mundu ucio niwe wina thina ri kane institution cina thina to gietho gaciri agiko ku wothe mutie bangite ru yake ndaikere ku mute bangite ona ku rathio cia ne guikara ai uni aguikara ndo no ri arakenete othe president amwona arakenire athani hana riri ndimukompie kwiragwo ya homa gutire mutite kagatia itombaga riu gathoni ni ahumite no be handu hothe ndari kwa UDA ni kumenda ndari UDA ni kwenda UDA tondu ndari kundu ni athirukite kundu kuria kungi gwothe aka exhaust na CV yake igakorwo ni yamenyekana riu tiga kwa UDA ndari kundu kungi angithie so ndari kundu tondu wa kwenda ni haraigwa riri he undu muiritu angiurura ai ona thako yo ni uguthira ehurithie thuke ehurithie ona thako ni uguthira aseto kafanisa tu na kimundu kiri ai ona korwo kimundu kiri gitie thambaga ri ona korwo kimundu kiri gitie ndu kihana ri reke tu ndenyitire hau uguo ai atha ici ni ngwika hata ni nguribithia uguo niguo gathoni arekie aracokia hau tondu wa kwenda nde kundu kungi angithie ni orurite gwothe aka exhaust DCP ni tumuwe ta ciara cia moko Jubilee akamenyekana one time team Kenya ria marathondekete na Sifuna ya itondu acio ni andu genuine werathie team Kenya muthenya utukwe kwa William maramenya kudangira ikari athi kwa Matiang'i henia Matiang'i hende Matiang'i atige ko gitienda giti era dieziragia atia acaga kiruria Matiang'i ha bypass makaria simu kibarabara-ini kamururia hau uguo akira Matiang'i ni guthurwo ni andu atandatu akwenda simu kia bypass maundu macio mothe mare mari mungirendithia ki atia tiga gucoka kuria kiria wanyita na ni ndikona mbara na gathoni by the way ndanauga maita maingi tutire ndugu no tutingigia ndugu tikairetu tutire twahura biacara nake na tutirurira uguo ndire undu o no mwe wakwa kiumbe ungituma ngoro ndi against gathoni turanagia uhoro wa maundu maria me thiini wa public domain maundu ma siasa karia cia gacagua ngamera ni wahenania karia haraga mwana wahenania karia haraga mwana wa o maundu macio no moturanagia no tutikona mbara nake asa ni tutire anything personal na mundu na ni ndikona bitterness nake by the way tondu in as much as no turake muhura ri no wega kuga we o ta mutongoria kana mu Kenya ri ena we yathi wa gucagura haria ngenda guthie anyitai uguo arathire UDA itua riu riake ri hatire wathaunite haya anyitai ena we yathi wa gwika mucibo kaire turikiririe ri ni kaundu ngwera tuhutie right he ka video ndironire ka kanitha by the way ni ka ni PCA makigiria ndiwe ni ma director ngabengi fulani kwaria makiuga ati matikia tribute sari nyandike ara marakigerera ati makiine makiuga ni ko disrespect kanitha what is your take on that marahitia na kanitha ri by the way kanitha ni mekwenda ri ni mekwenda makamenya raini yao ni iriku na
ni wega andu maikara ini yao na kanitha no mekwenda mamenye atiri by the way particularly ta video ndio ni ya kanitha wa PCA na no nyire kumenya mutumia ucio ni uriku ucio uraigaga ni mwamure ki whatever na araria funny araria na roho wa pride mutumia ucio araiga atiriri ati ni andi gubatie ukaguthikana guku ucio ni irakurutwo ni church leader ni elder ucio ni irakurutwo ni elder ni ndi gubatie gwika atia ucio ni roho wa pride wa kwenda kuonia family iyo ni favor ameka guthiko mathikira mundu wao njira kanitha atiriri ni wega hindi ya family iracaka ya mukamenya raini yanyu niriko na ni ko ni kurio gwakwa and this is my mind ko ni kurio gwakwa igongona ria mathiko family ni efatie gutwithania no kwaria na no tekwaria inyuĩ kanitha muheirwo wĩra ũmwe peke yake wa guka ku officiate igongona muthikane no kaũrimũ gaka nyonete kena makanitha ga kwenda gu control ginya speeches thĩinĩ wa family mathiko-inĩ mene inyuĩ kanitha rĩ, you are not part of the family inyuĩ mũkire o torĩa no torĩa kwĩna andũ arĩa marahetwo wĩra wa haci Etiguo andũ haci me hadabu muno arĩa mareha haci mokaga maita maingĩ nĩo makona ngari ya mwĩrĩ na ihoro wa ithandũkũ no horo wa clean ya guikurukia mwĩrĩ andũ acio me hadabu muno mokaga makinya mwĩrĩ mũciĩ rĩ kana harĩ igongona rĩrekĩrwo rĩ haraka magathondeka tent kao na kari karĩa kaigagĩrwo mwĩrĩ magathondeka magaikara kũraihu makahorera wega magetera nginya rĩrĩa ningĩ kũrĩtuĩka mwĩrĩ ũratũra irima-inĩ ũgakora ha irima-inĩ naho nĩ mathondeka wega biũ nĩ mara wega maikũrũkia mwĩrĩ marĩkia wĩra ũkahorera mageka atĩa makauma kanitha nĩ kwenda behave ta andũ acio marehaga haci okorwo inyuĩ mwĩtirwo mũke mũrute igongona rĩa gũthika mũndũ ũcio rĩ stick to your line ũhoro wa kũgeria kũ dictate MC no kwaria mathiko no tekwaria no guthoma tribute no teguthoma according to me and this is my mind ucio ni wĩra wa family nĩ ũbatie gwĩka atĩa gũkorwo mũbango tondũ rĩu kanitha rĩ nĩ niĩ kijana msafi njetainwo na andũ aya atĩa kanitha nĩ chuma na family metainwo atĩa ona kanitha nĩ kana wewe kazi ni ya mũciĩ ũcio ona kanitha nĩ no korwo mwana ũcio rathikwo mũtuĩtwo mũndũ ũmwe Jikawanyita kanitha ndiũĩ ngwatanĩro ya aria na family so to me inyuĩ mawoni makwa kanitha nĩ ĩgĩe na hadabu ta andũ arĩa marehaga haci hĩndĩ ya mathiko they stick to their line no officiate igongona mũgĩe na patient mũthenya ũcio mũrĩ arĩha gũikara kũu gũtirĩ pastor thikanaga free nĩ marehagia gũtirĩ pastor thikanaga free gũtirĩ pastor taima kũu na sadaka no tone sadaka gũtirĩ pastor taima kũu na bahasha na angĩ magacoka magathikinya na sadaka na matega ma sadaka na kisi yothe ahunjia nĩ mũinũkaga nacio na tũtirĩ na mbara nacio tũmũheaga nĩtũhothaga na tũtikona ũru icio nĩ cianyu mũbatie kũrĩa nĩ haki yenu no na inyuĩ mũgĩe na hadabu ikarai hema-inĩ yanyu mũhorere for as long as igongona rĩtirĩ na mbara rĩ mũtaratara no ũrathio wega rĩ horerai hau MC arĩkie part yake wa family nĩ aria marĩkie part yao aria marĩkia part yao na tribute na kĩgĩothe rĩ nginya harĩa kũrĩtuka nĩ kwaneo kanitha na inyuĩ rĩu mwaneo rĩ rutai wĩra wanyu ini nĩ kesi mũrĩ arĩhe mũthenya ũcio mwĩ kũndũ kũrĩkũ kũruta igongona mũciĩ ũcio mũthenya ũcio ĩkana atĩa so nĩguo andũ matige kũirana na andũ matige kuona atĩrĩ ta wewe deputy wa Ngai mutumia ũcio na korwo nĩ arathire rĩ actually rĩ mwana ũcio ndangĩrathikirwo twaria ima na tũrĩka twaria ima korwo mutumia ũcio ũguo arahiũkĩirwo ambia kwaria hau ta mũndũ tarĩ mũgĩ araimire arathiĩ rĩ ũkwenda kũnjĩra family ĩyo thaa ici mwĩrĩ ũcio ũngĩrora hau metha-inĩ mamweteire no angĩrathikirwo nĩ wega hunjia mũmenye ũguo no angĩrathikirwo kũrĩ mũndũ ũrĩ waigua nĩ agĩte gũthikwo nĩ kwa mũndũ wa kũmũthika ũrĩ waigua ũrĩ waigua kũrĩ mũndũ ũrĩ waigua atĩ nĩ agĩte wa kũmũthika rĩu arĩ o mocarĩ ona kĩndũ gĩtũmaga andũ magũthikwo nĩ budget kwa gwĩka atĩa kwa kũigana so tiga kuonia family tarĩ favor ũrameka atĩ tondũ nĩ ũkire kũmathikĩra mũndũ na rĩngĩ nginya mũndũ ũcio ũrathika rĩ ahothete kanitha gwaku mĩaka 20 shame on you mũndũ ũcio arutĩte gwaku gĩcunjĩ gĩa 10 mĩaka 20 and then ũkire harĩa ũramuonia tarĩ favor ũkire gwĩka mũciĩ ũcio kũmathikĩra mwana wao na it's either mũndũ ũcio nĩ mũcirika waku atũrĩte ategete na akahotha gũka kanitha-inĩ kana mũndũ ũcio family nĩ kũrĩhĩte gũka gũthikana it's not a favor ahunjia nĩ mekwenda magimare onao mati favor mũreka gũthika andũ hei family gĩtĩo rekei family dictate nĩ ũkwaria mathiko-inĩ na nĩ ũtekwaria family nĩ amenyaga metainwo tĩ na arata ĩkana tha chuma na nĩ ũru mũno ahunjia kũgeria kũhingĩrĩria program
Ningi mundu ucio kwite ri hena arata ake family cagurite aria mathiete nake gathabari andu cio marabatara gwika atia tau ndironire by the way ndarutire ngobia andu acio a family bank andu cio mari patient muno korwo ni nie tutingira ri kwega to ni bara yakwa rwagirwo hau mwanyita na ndo mura ndio nduretigiraga andu acio ni maronire patient ne muno marathomerwo hau makamba magatunyu microphone makerwaga ni mukuina akamutika muhunjio cio endaga ambe aheo kindu ni tarendaga andu acio family bank mamuhonge kana ati arendaga ndanatiritie andu acio wega na nginya na audience by the jokeria audience ya kuria kia ngai ngatho audience acio ri mena rohota wa Gen Z mena mu na ke mundu ucio arute tribute wacha waibe audience igare kia acio maine kame ko ina mwaka muhunjio cio igira ndare umwe gitio uria ane kame ko ina mwaka no karigona no rumbo rumwe arafu we mathiko-ini no muhunjia winukaga na mbia andu angi makomokite kureha maya ngai ni undu aimire ngongo na ngongo oke athike murata wake na athike mundu wa family aimite kundu kuraihu muno na ni muramuma ndagika igiri arie kana ndagika imwe arie tribute yake na inyo na we muhunjia no rinuka na mbia mucicu mundu winuka na mbia mathiko-ini no muhunjia winuka na mbia so ona riu ni mahatu gitio ni tumahete gitio ni kio tuhotha mathiko-ini tukahotha kuria kungi tumukama icunje na tutikona bara na kira hunjia mariaga ni mwena wao uguo tutiaga hunjia ona riu no nginya matutie ni mahe family iria mathi guthikira ciana kana andu ogitio ti favor marameka utiri mathiko matakona budget ya basa muhunjia na magacoka makarota muhothio mathiko-ini behi ka gutigiro family magathina magathonga na tutimahuraga tutimacambia mekiraga bicio mondo magakura nacio tutimacambia so uguo tumaheaga gitio maika maundu ma na ithu matuhe gitio wakae kwa hema mahuruke hau mahore ni arihe family ririkia speech ciao maigua ni matuika exhausted metore igongona riao na we muhunjia kwanyu gwakuo no ka dictate no kwaria no tekwaria exactly no ni we muhunjia kwanyu gwakuo ugekira githi kana akua we kana we wakua bado no dictate ni ona wako no tiga wandika no kuri no tekwaria no mathiko mene mathiko mene tiga go dictate no kwaria no tekwaria family niyo in right yo yothe na maundu macio andu maigue biu mumekiu horo cio no amakinyira na nie njarageria hunjia uguo to nie ndikorwo na bara nao uri watuika muhunjia na ngatuika muhu twarikia siasa ri twarikia siasa retirement yakwa ngacoka kanitha-ini ngatuika mutungatiri wanyita twarikia siasa ndari ta siasa ini ngatuika mutungatiri na nie ngeraga andu horo wa ma tondu ni horo wa ma twaragia athomaga kou na nie hunjia ni ndauye ndire mera ma tondu nie riu ni gikuraga maita maingi ngathi kwone twana twakwa na ndire ciarite ugakendio muthuri wa kanitha kai ndi deacon kou na nyona niru ngako ndarikia gwetua ngai twarikia kuyana ngari ari no tukarigirira ni wa bishop kijana msana ndi pastor mwigwete ngai no wenda reject so thank you very much mheshimiwa na ni agikorwo ikiri show njega muno na twariria atongori itu tumere atiri andu matige mbara andu matige mbara twariria tugwitwo andu matige mbara okorwo wewe wa UDA gutiri mundu urakuria he muthenya muri muona andu a one time mabangire andu a UDA kumahura mbara matakire na mahinya macio ona tuge ona ni sawa no no guti andu makoragwo na guti andu makoragwo ati no tu mangiruta aganu maraika guti andu tutingiwa ati tha ici ati andu a tutamwe kana andu a udai no mena monopoly ya gubanga ukora tingiwa uguo ana gitungikara handu kamucemanio uguo ri mathaa matatu mathaa mana ri tungima hau na idea ta milioni 1 cia waganu ni makana mayani gachagua rakirite atumia niguo igatiriri guti mundu kona monopoly ya gubanga waganu turi andu a UDA na andu a tutam ona gitungikara thi na tutari mbia ka twina cio ri to discuss o idea cia waganu ri tungima hau na idea milioni 1 cia kumugera ngero ni makana maheni etiguo etona no tugicangana na tukigure nduthuki so tutingiaga undu tungikona ithu wa kurihia waganu ucio mureka no ruteka uguo twaraga ciana citu niki twaragithia atumia itu niki twageraga cira kauri urahurithia nyina ng'ania hau kana gicono ko muno kwajagi umenye gicagi ukoragwo uyu andu tau muthu mwana kyo gwetwa Eric wa Mubire kwa muhano ri na ndigwe kutigwa ke tuku gwakaiti mathira acio mari uthayai ndio mubunge otha ndio etagwo atia ungona ita mwino kodaragia nginya bunge ni thata ya ruriri kona kirari mwe wa gubanga bara ungwete kumenya yo no nginya ko thata ya ruriri nginya itakumenya gicagi ukoragwo uyu andu
wathi kuhurithia kanitha haria na ara mathoma kuma ya Ngai ni nyina ng'ania owe na maitho ni twana twanyina ng'ania twi ku turaruira ki andu a UDA mutihoye kura kwitihoya wo murahoya kia hinya mohoya kia hinya mutikona andu ni kwarerio maragerio andu ni kurutirwo wira so andu a UDA ni metikire kugena mutugo na mutaratara ni matige kuhura andu aitu tuyana itio ithuĩ tweke kura ciao citu cia one term mataguturia kiuria no meke ciao cia wa two term tutekubungoria kiuria o andu ni wiathi wao gutire mundu unite watho gukorwo mwena uria ri njugire haha wanyita mundu wi two term mundu unite watho gukorwo two term mundu one term hatire watho unite gukorwo one term so kia tubatie gukata Kenya nituhena gitio en mo so tage kuyu gitu turaganira ki taru kia bute no ri ni governor wakwa korogwe Wainaina Wanjangu niwe ndacagurite 2022 na niwe ingicagura Wainaina Wanjangu ni murata wakwa ani macindana mundu ugwitwo Wambui Alice Wang'ang'a etiguo thaici no njoe kahiu thece mundu wa Alice Wambui Wang'ang'a ati niguo matikoe giti ati ithuĩ tuoe giti thece kahiu mundu njui kana hurithie mundu njui haria kai Wambui kana mujaruo Wambui ni mujaruo kana munandi kana mumathai ona agikiuga ona kungituika ni gwathuka no woya gitiri thine guthira etiguo so gikuna gikuyu hatiri hatha tungithie hatiri hatha tuguthie twatiga bara hatiri hatha tuguthie DPP twatiga kuhura andu aitu gikuna gikuyu turonia gikama una Njoroge Wanjiku na Muthoni niki turonania tika wanyita ino ti bara ko twarwa na kabira ni undu ungi nuru ni Wanjiku na Njeri ni Kamau na Njoroge giti kigi hitio ni Njoroge ri gikuo ni Kamau mobi brother taru muthi uyu ri gacagwo ni ngatirwo giti-ini kairwo Kindiki tiguo tiga nio makoretwo na bara ri itwarie maire ima ni mwaigwa handu ithuĩ turahura Kindiki kumeta sapura kumeta sapura taruwe kumeta soprano ri taru asa horera ungejita ndi muiru ri na ndi muiru aya kana ujita madevu etiguo jita madevu na wina na ndi na nderu mwana mahandu uragita ati deputy president so kumeta soprano ri ni uri akagatia ni uri mundu akiaragia no twarie mabiu muri mwana twihiteire mwanake ucio ndumwita mwanake to no muthuru wa miaka 50 no mwanake muri mwana tumuhiteire tutikora na bara nake tondu Kindiki ri ithu tutie na bara nake na ndatuhiteirie mundu ria utuhiteirie ri ni ugwitwo William akahuthira Kindiki kwihithana nake nikio tura Kindiki atiriri ehera soprano hanini tobe turwera mundu ria tondu no reka ate no ratunina no tutikona na Kindiki to no mundu waku no mundu wa nyumba ino itu ona ko gacagwo ni agitunyirwo ri kio no mundu wa uku nikio ithu tutogaita tu focus muno kura ki so nikio ndaigate ni tutige kurwa Njoroge na Njoroge Muthoni na Muthoni twina bara nyingi muno cikura bei twetereire iria tukarwa na andu na matuthuire tuwe na maguru haha niguo Wambui ndakoe giti tukuna maguru haha niguo Njoroge ndakoe giti it is not making sense we ni witikitie ati mundu agethakiria ha mundu akagetha kiria ahandire that is a biblical principle basi kingio gacagwo kathi na achara guthie kuhura Raila ndumuria atiriri thigari ikontrolwa ni mundu etagwo the head of state who is the second in command diga second in command oroigwa deputy commander president etagwo atia deputy commander no president etagwo oroigwa deputy commander in chief utikoragwo no deputy president no thikeria president wika hinya na wathani wa gukontrol thigari cia bururi na gukontrol jeshi matigayanaga na mundu acokete akaekererwa andu metagwo IG no munene wa jeshi aria akomandaga thigari through president akomandaga thigari ciake through mundu wetwo IG akomandi jeshi ciake through munene wa jeshi gutire handu president akomandaga biraro kana agitiria bururi through deputy president ruenda kuga atia gira kuga atiriri maandamano maria mekagwo Nairobi ino ri gwatuika ati ni rigathi urahura Raila ri Gachagua arokaga ofisi thaa 11 gwika atia ucio akiri wira wake ucio ni wira wake ucio ti wira wake wa kuhura Raila thigari ciako thigari arokaga Gachagua anyamaririe maina njenga urenda kunja ti kugetha aragetha maundu maria ni aramurihithia
na nginya riria radio twaraigua ngumo cia Gachagua riu ri uria na nituhetwo woni ndoru muno tangatho wa mucemanio tuhire woni muno agitira mutithikiririe rwera matutibati guthikiriria gatho wa mucemanio agituhe woni ya mundu na nio makioine naku uria kuri ni atiriri mutibati guthikiriria gathoni tondu gathoni ndararia soba araria out of bitterness koro araria soba tau hene kaundu kamwe juaga no Gachagua agituhe thikiriria he kaundu kamwe juaga chuma na he ndaugire ni siasa ini cigwika ni ndiaragia ndikaria rucio ni njaragia umuthi wanyita na nä moyo å guo ingiona he handå hatarathiä wega rä ta rä twaimire mbere rä nä ndokire ngä aria biå nä ndokire ngä aria na ngä ra andå aitå å rä a gwathiä mbere ndiakirire na å horo å cio atä ngawaria rä rä a ngahä tä rio niä nyendaga tukaria hau nä guo må tikananjå ria atä rä rä waregaga kuga atä nä kä må ndå magathoni araria rä andå aingä maramå ria atä rä rä me mama kana me mama heni ri waregaga kuaga tene ni kihindio mahanikaga so vaisi araria kindu araria out of bitterness hindio atari murakaru ri hindio atari mwitirie ri ito mehia no mehia hindio aragia moru ma wani ta me ni gudigete mehia no mehia ona mangiko ni murata waku ni mehia mehia ubatie kumanira hindio mekwo atia hindio mekwo no gwetera nginya riria ukarakara biu gitirio ni woga kumaria ri ni ugagwitikia ndwaria out of marakara ni kyo ndio ugire ona thaici go DCP na de one time ndona kaundu gatarathie wega ni njuka ngeka atia ukaungaga ni njuka ngwira ha taru karogo twa DCP tanie etiguo no ni ndiramukumi ndamwe wenu senata wake Kiambu irandu akiambu wa matangi ni kuigirirwo ri kana nima tondu wenu we senata no batie gutura mbeca cikeiywo na mathagu magika atia magithuka ni wena wigiriki ndiramwiririe uguo ogomenya tura murengo ki no ndiramurego ni tondu wa riri ndikanoke kwaria miaka iri na kumbere mukanjuragia atiriri waregete kuga hindio niki wanyita so ni nikio ndiaugire gwika cia ciama ndona kaundu gatarathie wega ndukahanga mwika atia ndamwira tonira ni thimu njimwira gohoro wa ma no aya maroka kwaria 2 years later 1 year later out of bitterness tungimetikia atia chuma tungihitania nawe ri ndikinyita ngikuigirira wanyita no thaici tahitanitie ri ni ngota gucira cira waku na kihoto njuge na ha chuma ni arahitia na ha ni areka wega to tutihitanitie ona njuka ha ngauga na ha tutirathie wega ng'ania na ng'ania ni marahitirie wanyita ndinari out of bitterness tondu rocio turi hamwe no ndagweta mahitia macio ri ndigakire namo mundu macio mathuka makiria riria ngoka kwaria ri munjage kabaingaritie tene wanyita so ingiko correct this to we murata wakwa ri ndigo ngikuhura no ndetare tukahitania nawe chuma tondu uri mundu ri ni ngaria mamwe nginya njarie maundu ma maheni tondu video ni tumenani na ndienda gukuona ni ngagemia cumbi njikire cumbi so ndetaire ngaria ciaku ndi murakaru chuma tuhitanitie nawe ri ngaria 40% uma 60% igakorwo maheni uguo tukagaria gwetha ma na maheni turi muno guthathaura tukaiga ni uruwira ki tukaiga ni uruwi naguo na mundu ucio haya nikio ndiga ati andu tutige gukacira cio hinga na andu metikirie makome na wiyathi na andu na tutino marahena koguo na tuhenagia maundu maingi muno maru andu ni maikare makiranaga uhoro wa ma andu ni maikare makiranaga ki angeugire hindi iyo na wega wa Ruto make no makome yari no na Gachagua ngiga hindi iyo niguo ndiga atiriri wega wa Ruto ri make makome yari kithe ruthingo-ini ota ma Gachagua toiga Ruto ni oragire ciana ri mbirira ciho wanita toiga Ruto ni atemangire andu na kimekera makuni yake maikia kware ri kware iho no la wanyitirwo akigirirwo gwituika ati ni we ri aikari aco thiko inya ico akiura no muthe ndari oneka wanita so mundu maria twaragia ma William ri me metha-ini o itumumu itaigua cionje ta makarina othe ni mareka atia ni marona no wanyita ni marona hati undu wa maheni twaragia wa William Ruto iyo ni difference ya ugo kwenda gukiuga na muthenya uria ngaria kaundu gatari kama kegie William Ruto ri to mukanjira twakwira nauga ngutheta kia metha ta uria mutongoria wanyu guthagira president muikageria thimu no wariho gathoni ri aiko gathoni akirugamagira kihoto ri arekaga president wa bũrũri guthirwo metha na ndoke gukira akiaria ndu hindi akire nikiru ndauga atiri ruma akio ni tahithagira arata akwa no ndithagirira au andu magambire makigamba ndungiaria ndeto cia mbere no ni rihithagira waganu nwanyita ni nyenda kwaria ma mutikananjurie waregete kwaria niki hindi yo metha ya guthagwo ri gathoni mwega ri igathoni mwega wa mucomba
Gathoni mwega mheshimiwa Githunguri riu ndimu address na gitio mheshimiwa Githunguri angiokire atwire andu aitu na mwana witu mwaheire William Ruto kwa atuike deputy wake ri ni aragira munene wa buri gitio ndirari ho ni tungeiguire makwaje here tungeathi ngegwire no here tungeathikiriirie kabange atwirire twage kuigua good tore Uhuru atwirire tukia kuigua mutho nitukaga atia ni tugane atwirire ni matukaigua ni mamahitia ni maitu kana Gathoni angiatwirire na nikio tau ndiraririe maundu maingi muno haha andu angi makiambia ku doubt thaisi maiga he na no wonete iraga andu horo wa ma hindi yagiriire niguo undu ucio ngikahanika ri makaiga na ng'ania ni akite atia ni naugite so riu nikio itahithagira waganu ngoka kwaria uria kuri niguo mutikana njuru aregete kuga niki yes na cio no ne akwaria ma na tukorwo tugikinya hau mheshimiwa maundu ma tuga ni maingi muno tondu nginya tutiena gikinya nuthu ya maria twagirwo gukorwo tukiaria na niki tugagikorwo na cio ingi na turaugire cio no hatire handu irathie aria meciragia ati tukanji cio ningethire mheshimiwa riu twina mwaka na mieri iganona na no tuthiete na mbere na soon no tugukana kaundu kangi koguo kiria tuokana kiomoka kiamukira na ndimucokerie ngatho ni undu wa we wochaga video no hena andu by the way mawochaga kuma second ya mbere ina second ya mwisho tumucokerie ngatho cia mwanya muno ni thao DPP kuma kwa Kikuyu Star TV chuma ndurikirie cio yes gonagere mheshimiwa Kijana Msafi akikene kwa kinagara namba yake ya thimu na agicokere social media platforms yake kulo ngiko kimuona agiko ndiramonera haha thini wa channel eno na umwethe na njira icio namba yako ya thimu ni 0706 227 959 0706 227 959 no hure thimu no nyandikire message WhatsApp ne guona YouTube jetagwo Honorable Kijana Msafi TikTok geto Honorable Kijana Msafi Facebook geto Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi koguo the platforms ya kwani ukota kunyita tuthie na mbere na kwaniria muno nie mwitwa wakwa ndetagira kihoto kia Kenya ucio niguo wira uria Ngai ahete kwa ihinda riri ndetagira kihoto kia Kenya na ungikona twakuhuhana hau gatagati umenye he handu we ni urugamite haria hatagiriire ukora twakuruhana era mbere icembe na tugukorwo tugikinya hau uguo na nginukaria ngatho muno inyuothe mwerera nginya hahu ni hena andu meroragira yothe andu ta Njeri Kirema agemetagwo Nancy Maina Mubi wa Cira andu acio othe nginya David Kahura inyuothe mweroragira nginya hau uguo ngimwira ni thengio muno na angikorwo we werorera rita ria mbere ndu subscribe oko werorera guku gwa Chuma Moto TV oko we gwa Kihoreri update oko we gwa Koi Media guria kwa Mary Mwathi kana gwa Castro Media kana gwa Kiambu News kana Njane TV kana gwa Kish Media kana kwa Kenyan Daily Report ya mundu kaire ta Janja la mjini kana we kuria gwa Gikaro na Wambui kana we kwa Mombis TV kana we kuria kwa Hon Kijana Msafi kana kwa DPP Kikuyu Star kana we kwa Nyarari ya Murang'a kana haria hothe wako kirorera ngakura ni thengio muno nginya muthenya ungi ni tukorwo tugikionana. Thank you so much.